hamwe andũ a Ngai na tutikae kũrwo nĩ hinya kana tũrwo nĩ thayũ. Laini 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, sorry, laini 14 ĩkoiga atĩrĩrĩ, tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtikehananie na mũhianĩre wa ũrĩa mwatariĩ mbere. Roho wa Ngai nĩ aratũthaitha tũtuĩke andũ a gwathĩka. Ũmũthĩ roho wa wathĩki nĩ wagĩte mĩciĩ-inĩ, gatagati-inĩ ga athuri na atumia, gatagati-inĩ ga ciana na aciari, gatagati-inĩ ka andũ othe roho wa wathĩki nĩ wagĩte. Na tũrerwo tũtuĩke ciana cia gwathĩka. Tũngĩkorwo tũtirathĩkanĩra mĩciĩ-inĩ itũ rĩ, ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tũkũhota gwathĩkanĩra. Ũthamaki-inĩ kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tũkũhota gwathĩkanĩra. Ũguo twĩrĩtwo tũtuĩke ciana cia gwathĩka na tũtige kwĩhanania. Tutikehananie, Mwathani arogocwo. Mũtikehananie na mũhianĩre wa ũrĩa mwatariĩ mbere. Kuma mwamũrwo na kuma mwetĩkia na kuma mũndũ wahonoka, Noibũra oiga Jesũ nĩ Mwathani. Ndũkae kwĩhanania ta ũrĩa watariĩ mbere. Ndũkae kwĩhanania ta ũrĩa ũtariĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Kuma wamũrwo nĩ kũrĩ na ũtiganu. Bwana asifiwe sana. Kuma wahonoka nĩ harĩ na ũtiganu. Kuma wetĩkia Jesũ nĩ Mwathani nĩ harĩ na ũtiganu. Na nĩ wega tondũ kuma wetĩkia na woimbũra na woiga Jesũ nĩ Mwathani, onawe nĩ wonete nĩ harĩ na ũtiganu. Ũrarĩ mũndũ wa irumi nyingĩ, Ngai nĩ akũgarũrĩire rũrĩmĩ. Ũrarĩ mũndũ wa kwĩrĩhĩria, rĩu ndũrerĩhĩria tondũ nĩ harĩ na ũtiganu. Tuĩkai ciana cia gwathĩka. Nĩ mwathĩkĩire mũgambo wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ mwathĩkĩire kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mwathĩkĩire kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ mwathĩkĩire mũgambo wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtikehananie na mũhianĩre wa ũrĩa mwatariĩ mbere. Kuma rĩrĩa mwetĩkirie na kuma rĩrĩa woimbũrire kiuga Jesũ nĩ Mwathani, ndũkehananie na hĩndĩ ĩrĩa ũtoimbũrĩte. Ndũkehananie na hĩndĩ ĩrĩa ũtetĩkĩtie. Kuma rĩrĩa wambĩrĩirie gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, ndũkehananie na ũrĩa watariĩ rĩrĩa wathomithagio kana rĩrĩa wathomagĩrwo. Rĩu ũrahota gwĩthomera kiugo na rĩu ũrahota gwĩcarĩria ũthamaki wa Ngai. Ndũkae kwĩhanania na mũhianĩre wa ũrĩa watariĩ mbere. We mũthuri ũyũ wĩ harĩ ũrĩ, ũrĩa watariĩ mbere ũtanahonoka no ũtanakũrwo, ndũkae kwĩhanania naguo. Ũrabatara ihinda-inĩ rĩrĩ umbũrĩte no kũiga Jesũ nĩ Mwathani, wĩhananie na ũhonokio ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie, wĩtĩkie Ngai witũ nĩ mũtugi na ndũkae kũhanania na rĩrĩa ũtetĩkĩtie ũtugi wa Ngai. To kwĩ hĩndĩ ũtetĩkĩtie ũtugi wa Ngai, kwĩ hĩndĩ ũtetĩkĩtie hinya wa Ngai, kwĩ hĩndĩ ũtetĩkĩtie ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ ũheanagĩrwo igũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtikehananie na mũhianĩre wa ũrĩa mwatariĩ mbere. Rĩrĩa mwatũire mũtoĩ Ngai na mwathagwo, rĩrĩa mwatũire mũtoĩ Ngai na mwathagwo nĩ merirĩria moru. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie rĩrĩa ũtahonokete merirĩria marĩa magũtongoragia. Ta wĩcirie na ũririkane meciria marĩa magũtongoragia. Ona ũmũthĩ ũyũ andũ mamenyekaga nĩ ahonoki. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩcirie tũrĩ o hamwe Bwana wa njohi. Tũraigua nĩ ĩrarũga ĩkaingĩra kũndũ kũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta wĩcirie rĩrĩa ũtamũrĩtwo na wĩcirie rĩrĩa ũtetĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Merirĩria marĩa magũtongoragia nĩ merirĩria moru. Ũtũũro ũrĩa watũũraga thĩinĩ waguo nĩ ũtũũro moru. Mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩrĩa wekaga ndĩarĩ mĩagĩrĩru na ndĩarĩ ya kũgocithia Ngai. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũyũ watũmire umbũre na uge Jesũ nĩ Mwathani. Ũyũ watũmire wanĩrĩre na uge ũthamaki wa gũtũũra nĩguo werirĩria.
nĩ ũtigĩte gũtongorio nĩ merirĩria moru. No ngĩona mũndũ ũratongorio nĩ merirĩria moru magũkwendera